Mwirore wa Kameme TV amukarage ithishia kwa miarahoko ya muthenya wa umuthi ni muthenya wa Jumamothi na ngehoka ati muthenya waku no urathie na mbere wega gatagati ka mucii munene wa Kenya Nairobi no heho nene iragithie na mbere na ngakihoka kuri uri kwina heho oro nakuo kana hihi gukiri no rugari no riera uria rikihana muthenya wa umuthi ndakugeithia haria hothe uratwirorera ni twaingire mwe kwemwe thiini wa ikerekari turia Mohoro gitao miarahoko ya muthenya uyu wa Jumamothi wa Television wendete ya Kameme TV ni njitagwo Kuria wa Gichimu ni tugukorwo nawe thini wa mutaratara uyu kwa ndagika citanyihire 20 tukumenyithie maria marathie na mbere na kwigariura thini wa kona citiganite. Riu tukiambiriria ni ati murutwo umwe wa University ya Meru na uria ni wa ukuru wa miaka 23 ni akorirwo gwake nyumba uragitwo na njira iri na kiriga kiroko kia umuthi na mushinga uria urekuirwo kuhuthika thiini wa njuragano eno ukorirwo metha-ini iguru. Mwandiki witu wa Jiko ni ararumanirira na ripoti eno na ni tugukorwo tugiethana nake ndagika citari kunene tumenye uhoro wigie gikuo giki gia kiriga kuma kuri murutwo uyu wa miaka 23 uria ni mwithi muno makiria na uria ukorirwo oragitwo na mushinga wakorwo weigereirwo thiini wa metha kuria akiuragiirwo. Tugukorwo tugikwethera ripoti yo ihinda ritari kunene na ukiririkane ni mwe maria maragithie na mbere na gukiingira guku gwa Kameme TV Mohoro gitao ukinjiraga kuria ukiri kuhitukira njira citu ciothe kuma kuria gwa Facebook uthii guo nginya kuria gwa Twitter uthii guo nginya kuria gwa 21182 na ndakuririkania ati ripoti ile tugukorwo tugikurehera ihinda ritari kunene ni ria murutwo wa miaka 23 korirwo oragitwo gwa ke nyumba na oragirwo na mushinga ucio wacoka waigerirwo metha-ini na waigerirwo metha-ini na ugikorirwo uri metha-ini gwake nyumba. Ni ripoti tugukorwo tugikurehera hamwe na iria ingi turagikorwo tugikuhaririria guku gwa Television ya Kameme TV. Tugukorwo tugiethana na ripoti icio muri wa Kameme TV na gutuika hanini machini nicio turagithie na mbere tugithorimaga na tugukorwo tugikurehera ripoti ici na kinyi ndagika o yothe iria cigukorwo cikiingira guku gwa Television wendete ya Kameme TV na utwandikagira kuhitukira Kameme TV Kenya mutambo-ini witu wa Facebook ugatwandikira kuhitukira kuria gwa Gichimu Joseph nikuo ukoragwo ugiturumirira na ningi ugakorwo ugitwandikira kuria gwa Twitter @Kameme TV @Gichimu Joseph Wana tugikorwo tukiaraniria nawe no tutana nyitukia rugano ruru rwa muiritu ucio uria uragirwo ndamenyithio twambe tuguthuke mwe kwemwe nginya kuria mwena wa Nyeri na nigetha tukorwo tukimurika ripoti ingi kuria atongoria matiganite akiuteti kuma gitaro kia Mount Kenya ihinda-ini riri mari mucemanio kaunti-ini ya Nyeri na kuria maraririria uthii wa na mbere gitaro-ini giki undu mwe na uteti wa mwaka wa 2022 ndenda tunyitanire mwe kwemwe na mwandiki witu wa Ngugi hatumenyithie ni mariko meyumiritie ukinyeneria na riu na wahu angikorwo ni uranyamukira ngeithi ciakwa cia miaraho eno tumenyithie ni mariko marathie na mbere mwena ucio. Hete atongoria kuma matura matiganite gitaro-ini kia Mount Kenya mucemanio uyu urehete hamwe mbeu njithi atongoria magavana na nginyagia MPs maseneta ona maspika abunge tiganite ndenda kwaniria na mubunge wa guku Kieni kanini kega na governor wa Kuria Muranga Mwangi wa Iria makorwo magitwira hihi mucemanio uyu ni wake na itanya rinene ria muthenya wa umuthi nirire kurekenyajiria na kanini nigetha ndimurekererie tucoke tutigwo na governor wa Kuria Muranga ndege muheshimiwa muthenya wa umuthi itanya rinene ria mucemanio ni ririko. Itanya inene ria mucemanio wa umuthi ni urumwe wa Mugikuyu, Muembu na Mumiru na umuthi ungirora andu aria meguku ni gukuonia ati kirima ni kinyitanite koguo twina maundu meritu maria turaririria umuthi urumwe ndugu na kuheana gitio andu aria megi guku kirima na wakeri ni kunyitirira mugathe President Uhuru Muigai wa Kenyatta na ngakena tondu hihi andu ni mareciragia ati kirima ni kihitanitie nginya kwiragwo ati kwina lift in the mountain gutire na lift in the mountain na ndireciria kuringana na uria uraigwa miario ira rario haha o mundu wothe urarugama kwaria athuri a kiama athuri a Kikuyu Council of Elders mataronanaga
nĩ metikirite guikara na moka mauga ati mararia na mwari umwe ona ithuĩ turauga atiriri ithuĩ hihi tukoragwo na mirugamo haha na haria ri ithuĩ turauga tukiarĩrĩria maundu ma rũrĩrĩ turiaragia na mwari umwe na nĩ tukenete mucemanio uthondeketwo ni governors na tukamacokeria ngatho umuthi nĩ twambĩrĩria Nyeri 1 no nginya tuthie counties citu ciothe 10 na mahihi no ko tuguthie Meru in the next 1 week kana wiki igere ni tuguthie Embu na kuria kungi o tukihunjia ndeto cia uiguano wa ruriri ndio muno kanini reka janire na governor wa Kuria Murang'a rege bwana governor gukigithagia mwiroreri wa Kameme TV wego county-ini ya Nyeri utwire riria speaker wa bunge ya bururi arakorirwo akirehwo guku kuratwikite ta Mount Kenya ya gayukana hihi ni Mount Kenya ni gayukanite na ringi thutha mucemanio uyu ri turatanya kuona ki uti mucemanio wa mbere ithuĩ nĩ tũtũraga tucemanagia na twi governors na ithuĩ tũrambĩrĩirie kĩũndũ gĩkĩ kĩa kũgeria gũcokanĩrĩria andũ na ũrĩa ithuĩ tũrenda kuga nĩ atĩ ithuĩ twĩ kĩndũ kĩmwe nĩ twĩ kaũndũ kau karahanire haha Murang'a nĩ karendete gũka kũgayania kĩrĩma kĩa Mount Kenya thĩna ũrĩa warĩ hau warĩ wa kĩgongona peke yake ndwarĩ wa kũgayania andũ a mwena ũyũ na andũ a mwena ũrĩa na nikio turoigire no nginya twanjie gucokanirira turekire mucemanio Nairobi na umuthi tureta andu othe mundu kwenda guka ni tutumite nginya ndumiriri Meru tutumite Embu tutumite Tharaka na ungirona mucemanio wa umuthi twina andu a Meru Peter Munye guku twina MP umwe wa Meru koguo na twina aciage kuma kukungi na twina diaspora ora turoiga ithuĩ ni ati ithuĩ twina numbers andu a Mount Kenya ungi matara thiini wa Kenya twi makiria ma milioni 10 na ni kuri kura ingi ta milioni 7 andu mateyandikithĩtie uria turauga ni ati icio ni tugucokanĩrĩria na twacicokanĩrĩria icio nicio cigatuĩka mugambo witu na tugacoka tukoiga horo wa utongoria ugiragwo kwiraiya mundu angenda gutongoria ona ruriri ruru kana kuria kungi athiaga agathaitharaia akahuthira katiba akaheo kura na tutire na guoya wa gwika uguo no twende tugika uguo tukoragwo uhoro ucio nduratugayania ithuĩ turi andu Mount Kenya turaria language imwe namba citu nicio igatuokoa na tutire tiga tukiuga uguo na ithuĩ gutire mundu turathaitha ithuĩ na no tuthaithirwo na nginya kurugama ni turarugama uguo niguo turoiga koguo ithuĩ uria turoiga ni ati kirima kiraikara uria kiri na kirima ni kinyitanu umuthi rauga ungirora Munye haha na ithuĩ tuya nyiri ndamurire thimu na anjira no nginyoke no kana turahurira ni ndahurire kiraitu na twarire nginyo kiroko na hea na apology ciake koguo andu matiga gutuhurithania kau kanini karĩ kaigongona na kau ni turarikirie kigongona kiheo gitio no tukorwo tukiaria language na twaiga ithuĩ turi atongoria amwe tutanie tutiretigira nginya gwetha giti tondu ni twi namba ci mucemanio uria uragithie na mbere kuria kaunti-ini ya Nyeri tugukorwo tugikurehera riboti yegimaine na mucemanio ucio thiini wa mohoro maitu maria mekuromerera murutwo mwe wa university ni gukuhete rugano ruru ya Meru na uria ni wa ukuru wa miaka 23 ni akorirwo gwake nyumba uragitwo na njira iri na kiriga kiroko kia umuthi na mucingo uria urekuirwo kuhuthika thiini wa njuragano ino ukorirwo wigireirwo metha iguru mwandiki witu wa Jiko ni ararumanirira na riboti ino ndrenda tuthie mwe kwa mwe nigetha tumenye uhoro makiria kuma kuria mwena wa Kiambu. Thegio muno studio ni ndirakwamukira wega mahinda-ini maya ndi itũra-ini ria Keibabu guku ni wadi-ini ya Ikino gicigo bunge gia Githunguri kaunti-ini ya Kiambu kuria itu ria kiharikirite ritutungirie na uyu ni thutha wa mwanake wa university ya Meru uria kurerekana ni wa miaka 23 gukorwo uragitwo nyumba-ini yake iria akomaga na njira ya kuhurwo rithathi indi kuringana na maabitha borithi marauga ni kwiyuraga undu uria nginya na riu utari urakorikana kana hi ni gukorwo ni kwiyuraga kana ni gukorwo ni kuragwo oragirwo no ni gukorirwo nyumba-ini yake ni gukorirwo mushinga uria kurerekana uratafanirie ngero uyu ni ukorirwo nyumba-ini yake orodumwe na rithathi itiganite no hihi njaranirie na amwe a member family no hi matwire hi baba no wambie na ritoria ku utwire wetagwo atia na niki kurathire na mbere njitagwo George Jova Mukura na goko no kwa family itu na rithu report yetu kinyire ni taru nginyire ta thina cia rucine na mwanake wa my brother uria ujita gumutane akendekire gukawe
hero riboti atĩ nĩ arĩkĩtie gũkua na njĩra ya kũrathwo, na twagĩũka rũcinĩ twagĩkora nĩ ũhoro wa ma, na twagĩkora nginya mũcinga uma hau metha-inĩ. Rĩu koguo ũguo nĩguo twĩkorire. Hihi nĩ wa mĩaka igana na arekaga atĩa? Nĩ mwanake mũnini wakĩruta mĩaka 23 ũguo kana 22 hau ũguo, na nĩ mũrutwo thĩinĩ wa Meru University. Ũndũ kugĩte nĩ aratanyĩtwo gũcoka thukuru-inĩ kiumia gĩũkĩte, na he ũndũ mũrekwo wa mwĩta famĩlĩ kana nĩ kũrarĩ na ngucanio o ciothe? Ararĩ acoke cukuru mũthenya wa Jumatatũ. Ithuĩ ta famĩlĩ tũtirĩ na ũndũ tũrecirĩria tiga hihi ũcunguci ũngĩgĩka tondũ tũtingĩkĩmenya kũrathire atĩa, no ũcunguci ũngĩkorwo nĩguo hihi tũngĩkĩmenya hihi nĩkĩ ũgĩkorwo nĩ arĩa makĩrĩ na wĩra ũcio. Ũguo ithuĩ no tũkĩenda tũkĩmenya nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere tondũ hihi kĩũria gĩakwa kĩa mũico nĩ mbica ĩrĩkũ mũkorire rĩrĩa hihi mũingĩrire nyũmba yake kĩroko kĩa ũmũthĩ? Mũrango ũkorwo wĩ mũhingũre na mwanake nĩ akiuma nĩagũkũgwĩte thĩ na agĩkorwo akĩrĩ na thakame, ena thakame mũtwe-inĩ, na ũguo nĩguo akorirwo agwĩte thĩ, na nĩacokire akĩigĩrĩrwo rĩrĩ-inĩ. Ũguo nĩguo tũkorire. Thengiũ sana na pole sana kũrĩ famĩlĩ. Hihi nĩ ũndũ wa mahinda ũngĩnjĩtĩkĩria no njarie na mũmemba ũngĩ wa famĩlĩ hihi atwĩre no ũkuhĩrĩrie haha ũtwĩre hihi we ũkorire mbica ĩrĩkũ kĩroko kĩa Ndeto rĩkĩeha mũrutwo wa mĩaka 23 gũgakĩriga nĩkĩ aroririo kana nĩ atĩ aragĩkaga na nĩ marakuruhanĩte na ũntũ gũkorwo tũkĩrũmanĩrĩra na riboti ĩyo, tũtigĩre honge cia ũthuthuria wĩra nĩgetha magĩkorwo makĩheana riboti ĩyo. Tũmũrĩke ndeto ĩngĩ. Minister wa kĩgĩna Kuria nake nĩ areganĩte na riboti cia atĩ igoti rĩa mũgate rĩu nĩ rĩongereirwo hĩndĩ ya gũthomwo kwa bajeti ya mwaka wa 2021-2022. Akĩaria hingo ya gĩikaro na kamĩtĩ ya mbunge ya kĩgĩna ya Tani, ningĩ nĩ atarĩirie gĩtũmi kĩa kuongerera igoti kũrĩ kambuni cia mathako kana cia kamarĩ, akiuga atĩ mathako kana mĩthako ĩno nĩ yongererekete na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana nake matanya nĩ atĩ kũrengwo kwa magoti maya nĩ gũgũteithĩrĩria kuongerera kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi ĩngĩ na ĩngĩ ciringi citanyihĩire bilioni 8. I want to confirm that the finance bill did not propose any additional tax on bread. There's nothing like that. Okay. What we did is that there was an inconsistency in different laws, that on one part is giving exemption, on one part is being zero rated. And you know, we only insulate zero rating for export goods, because the idea is just to encourage our people to export with the view of getting foreign exchange. That is the time we zero rate. And when we zero rate, we give now further refund. We support those industries that are exporting, and we give them VAT refund. But are we exporting bread? No. And therefore we want bread to remain at exemption. There will be no tax on it, no VAT on it, and there wouldn't be really any need for anybody to complain that the bread prices are going to increase, because nothing has changed. Betting has become a serious social vice, mainly to our youth, and now it's even extending status to our mothers. You know, you call, somebody tells you, bet, you are going to get these additional resources. No, we want to discourage. And if they want to be in business, let them pay for it. Let them pay for it, the companies, and even individuals who choose to bet. Let that pain that you are doing at a cost that you can. Tũkwĩhoka bei ya mũgate ndĩgũkĩongererwo gũkũ bũrũri-inĩ. Aikari a Buruburu Farmers kuma Kuria mwena wa Utawara rĩu nao makomithĩtie ungumania ũrĩa ũkoretwo ũkĩingĩrio na thĩinĩ wa gũtunyũkithio mũgũnda na mũgũnda ũrĩa ũkoretwo ũkĩingĩrio harĩ gũtunyũkithio mũgũnda wao na barabara yao ĩrĩa yegaĩirwo nĩ andũ matoĩkaine na gwakwo kwa nyũmba cia ũikaro. Nĩ ndeto ĩthararĩtie mĩhang'o ya ũkui mwena ũcio nginyagia kũrũgamia waki wa barabara ĩyo, kuona atĩ matinga mationaga gwa kũgerera tondũ tũrĩa nĩme nĩtweyakĩire thĩinĩ wa mũgũnda wa barabara. Kũringana nao mageretie gũkinyĩra honge citiganĩte cia thirikari nĩguo gwetha kĩhonia kĩa ũndũ ũyũ. Ĩndĩ gũtirĩ umithio monete hotiga ciĩranĩro citakinyanagĩra, na rĩu nĩ mĩtangĩko noyo marathiĩ na mbere na gũtũngana nayo.
legal residents. We've been here since a long time ago. So we don't actually know what is happening because they just came and started building like over 5 or 6 years ago. We've contacted the relevant authorities. We've gone to our area chief. He has refused to come over here and sort out the matter. We have gone to our DCC in Ruai. They just received our letter and nothing has happened. We've gone to the DO's office and they just received the letter and nothing is happening. So even we have gone to Kenya Power, especially the notorious ones are the Kenya Power Ruai. They are in that's where we see there's a problem. Kenya Power Ruai. Tinga, when they came, they started the construction. Then when they started the construction, they approached us. We approached them and asked them, are we going to get a road or are we not going to get a road? So because we noticed that they jumped our side wakandelea the other places. So after talking to the engineer, he told us that our road is small. We need around another 6 meters because they've encroached on the roadside. From the Kenya Power side, they encroached to the roadside. So they told us they cannot do our road. And also there are the power lines. Kogena kuo aikaria matura ma Maragwa riu mari na undu wa kwirahira na unu thutha wa barabara iria ikoretwo iri kihingisha kinene hari wonjoria mwena uyu hari kwambiriria guthondekwo riu aikaria aya maugite riu ni mari hotaga kuumiria magetha mao thoko-ini na oho utonga wa itura riri riu ni ukuhinguka. Mwandiki witu wa Boy Muthoni wa Gitau na riboti ino. Thutha wa miaka mingi ya gitangiko na mathina ma kuumiria magetha ma migunda yao, aikaria matura ma wadi ya Ishakaki gicigo kia umbunge kia Maragwa riu mari nundu wa kwirahira thutha wa MCA wa gicigo kiu niwe Charles Mwangi wa Ng'ang'a kana Ishakaki 1 kwambiriria mihango ya kuhingura bara ciothe cia wodi ino. Kuringana na Ishakaki 1 ni ati ikinya riria kinyukitie niguo gutigirira ati ni ukirio tonga wa matura maya na oho kumahuthiria mithire yao hindi iria maratwara magetha mao thoko-ini. Rega no nginya barabara ihingurwo na to ino thini wa wodi Ishakaki akondi kuria Maragwa town barabara iria tugane ya Uhuru uria watwikire viva hindi ya okire gika campaign tu soka tugikira marima hindi kurane marima maingi muno na thutha wa kuigwa kirero gitu agiuka gituthondekera ndaike no guo ni ruturoretwo na tha ringi to nirenda gwikirwo chip in nirenda gwikirwo maramu iria ya kugiria no nirenda gwikirwo rami ya kugiria ngari ndikanyuruke hindi kwina mbura. Umuthi uyu ena barabara ino ya kuma hapa Pioneer ithie inyite na barabara ya Kamauha iria barabara Uhuru Muigai wa Kenyatta netikirite gutwikira rami nakio turaiga Uhuru athie na mbere na utawara na ugwa gwetire tobe tuhirio horo wa siasa reke tuhirio horo wa siasa turute wira turutire muigi wira niguo at least tuko tukimenya ati thini wa county kana thini wa Kenya bururi witu wa Kenya maundu maria Uhuru atwiriire hindi ya 2017 ni marikia kuhinga. Ithuĩ tutikoragwo kura no riu ni tuona nditukoragwo kura kuma muthenya wa muthi ni twetikia twikura tondu ni tuona twina maundu muhecimio witu araturite atubangiire na riu muthenya wa muthi ni makinyanira ni tondu barabara ni ciagira kuma muthenya wa muthi na riu biashara citu ni tondu itura riri ritu ni turimaga marigo mboco mbembe na makorofia riu ni tuona kuria turimagiriria. Ona kuri uguo ikaria matura ma Kiamugumo na Kamuceru ni matetetie mumbunge wa gicigo kia Maragwa ni kiria maugite ati ni amatiganirie gwakinya ni kumateithiriria kuingiria hinya wa thitima na haha makiuga uria wahetwo wigiririki wa kumatambiria thitima ni athire na waya. Korwo gutwika tutiathuranire tutiaikiirie kura haria hagirire ni ngwiciria twaikirie handu ha guikia kura irebe-ini twaikirie thaburia na nikio rona bara ihana uu ciuari aikaria mougite mangikinyirio hinya wa thitima no mahote gwikuria na njira nene kimuturire. Ni twokire tukihanderwo mecurio guku tumianaga iguru yakwa ni kanguo ni tondu no tugire ni yakwa ni kanguo tondu ndi undu tuteithagia ithui na riu ithui no turie muhecimio witu acoka athie to barabara aturirikane ni undu wa mecurio yo tondu ni turigagwo atiriri twokire tukirwo twike wiring ni twekire cikiria mbeca nyingi na tutire twana umithio wa wiring icio twekire koguo muhecimiwa ni tungikuria na gitio wona wacoka uturirikane tu na kwenda gwaku.
Mihango ya kurima barabara cia matura ma wodi ya Ishakaki gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa irongoririe gukirio tonga wa matura macio oro undu umwe na kuhura njeki urimi kuona ati aikari a matura macio ni mathinikaga riria maraumiria indo ciao kuma migunda-ini igithie thoko. Handu-ini ha Kameme TV kuma matura-ini ma Ishakaki gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Muthoni wa Gitau. Nao mbeũ njĩthĩ rĩu nao nĩ mathingatĩtwo kũnyita itemi rĩnene harĩ kũgacĩrithia mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ rĩta njĩra ya kũramata marĩa matũrigicĩirie. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũtabania wa mĩhang'o ya thirikari ministry-inĩ ya mathako na mbeũ njĩthĩ nĩwe Zack Kĩnuthia, na ihinda-inĩ o rĩu akaheana mũkana mũhiũ kũrĩ arĩa othe makoretwo magĩtema mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Kahumbu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo, akiuga atĩ nĩ megũtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Ikuinuka wesimu imite iguru wa kirima ipewa nani se mitina turahanda guku twenda muno tu replace ire guku na indigenous so mitina hadi guku na ria mahandi no mekire wega ndikona miaka mingi ikara miaka 30 kagwa thi muno ni miaka 40 nigetha nginya imera ugo ciagarurukire no icokire raini tungigitira environment ito kuringana kuria turaikara na mazingira maria maturigiceirie. Mutito ni wito na ni heritage ito tungihota ku conserve na tuhota kumenyerera mutito no ukayo gaturehera mbeca atari no mokage guko kundu ta Huru Park ni guthiagwo na gwaikarwo no twende na Kahumbu gwito gukorwo na handu andu mangiukaga magaikara kugie na wonjoria guku hakuhe niguo nginya mbeca cicokage guku matura-ini maitu. Tutigatuike ni atumia kwirorera twi ngiri-ini no tutuike ni atumia a gukorwo twi thiini gatagati. Ona ithu no tuhande miti, ona ithu no tugitire nginya mutito toyo tondu ni witu. Tutigatuike ni aguka kuna ngoftu. Twambiririe mibango na mibango yerekwo ni Ministry ya Forestry Environment ya gucokereria riri ithaka iria ciari magongona, gucokereria riri mihunguru iria yari ya magongona niguo andu aitu macokie identity yao kuria mamirutite before 1947. Nao a Kenya kuma ituri citiganite no mathiete na mbere na gukungwira uhotani wa indo mithemba ngurani thiini wa thoko ya Haulo, na muthenya wa umuthi Joseph J Jogona kuma Jiro Ebakasi ni ahotanire nyumba ya bedroom igire mwena wa Tatu City, thoko ĩrĩa tabanagio ceceni-inĩ ya Kameme FM, Kameme TV. Hamwe na muhotani uyu handu angi nao ni mehotanĩire indo ngurani haria ni hamwe na nduthi muthemba wa TVS, fridge oro ũndũ ũmwe na thimũ. Kĩhĩtahĩtano gĩkĩ no kĩrathiĩ na mbere na ahotani makiria ni matanyitwo kwanĩrĩrwo Jumamothi ya kiumia gĩũkĩte. Ndĩ haha nja wa DSM Place Kijave Street na ndĩna aciari me haha successful bidders a thoko ya Haulo na muthebe mwega. Ndĩ mwega mũno. Ũhoro waku? Ti mũru. Rĩu ndĩrona mwekĩrire bid ĩrĩkũ? Tũrekĩrire bid ya 425. Na niwe ndĩrona certificate yandĩkĩtwo. Nĩ. Koguo we niwe wa bidire? Niĩ ndabidire. Wĩtagwo? Njĩtagwo Alex Karanja. Alex wĩna thimũ igĩrĩ? Rĩu na wacigũra ciringi 848 ma 42. Rĩu ici tona igĩrĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ngũhe mũtumia gĩikare nayo na ningĩ gĩtigwo nĩ ĩmwe. Mũtumia ũrĩkũ ũrĩa ũgũcemania nake njĩra kana mũtumia? Ũrĩa wakwa ũmwe. Nĩ hau ndũkiuga mũtumia? Ũrĩa wakwa ũmwe. Ũyũ kũneana ciringi 86 ona itikinyĩte igana. Athiĩ na kĩnanda na TV. Rĩu ũraigua atĩa? Naigua ngenete mũno tondũ twana nĩ tũkũhota kwĩrorera TV rĩu kũrĩa nyũmba. Nĩguo. Tondũ karĩ karĩ kanini. Karĩ kanini. Rĩu ũrĩonaga Maniari full. Maniari ndĩmuonage mũgima harĩa arũgamĩte. All right. Njenga, ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ndutaga wĩra wa ngirigaca kũrĩa Kĩnangobu. Na tene ngirigaca makoragwo marĩ akũrũ, rĩu makoragwo rĩu aga nĩ anini. Rĩu mathiĩte manyihĩte ũguo getha mbeũ njĩthĩ kĩone kanyamũ. Nĩguo. Ũguo ngari rĩu nduthi nĩ gũgũteithia wĩra ũrĩkũ? Rĩu ndĩrĩthiaga nayo wĩra akaingĩra nayo ũguo kũu ngĩkĩaria na arĩmi ngaikinya na ihenya. Jambo. Yes, kwa majina unaitwa nani? Kwa majina naitwa Cherotich Veronica. Nduthi sasa ni yako? Yes. Hapa utalipa 2055. Yule niambia utafanyia kazi gani? Nitaanzia kufanya kazi ya boda boda.